Thutha wa mathomo kũrũgama kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna rĩu, thirikari nĩ ĩrĩga kwanĩrĩra mathomo magacokereria mweri wa kenda, na o mwana akaheo irembeko cia kanua na maniũrũ o mũndũ igĩrĩ. Na oho nĩmeranĩire atĩ nĩmagatigĩrĩra thukuru nĩciagĩa na maĩ ma kũigana itanya-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũtheru, na oho makoiga o kĩrathi kĩrĩkoragwo na arutwo 15 nginyagia 20. No kĩrĩa kĩronekana gũcũngĩrĩria aciari hamwe na atongoria matiganĩte kũregana na uge wa thirikari wa thukuru gũcokereria mwaka ũyũ nĩ kũrigwo kana kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ thirikari nĩ gũkorwo yahota gwaka irathi ingĩ, kuona thukuru-inĩ nyingĩ o kĩrathi gĩkoragwo na ciana makĩria ma 50. Kĩũria gĩa kana watho wa thirikari wa namba nini ya arutwo irathi-inĩ nĩ kũhotekekana. Cukuru ũyũ ndĩrĩ cukuru ĩna ciana 1500, na mwana rĩrĩa ainũka rĩ, especially gũkũ taũni rĩ, akoragwo na contact kuma aciari ake, relatives ake, ndĩramũhe contact ya andũ 10. Ũguo ciana ici ikiuma thukuru hwaĩ-inĩ rĩ, nĩ igũkorwo ihutanĩtie na andũ angĩ ta andũ 15,000, angĩkorwo o mwana nĩ egũtuĩka na contact na andũ 10. Na handũ mwana ũmwe angĩrwara thĩinĩ wa thukuru ũyũ, nĩ kuonania andũ 15,000 nĩ marwara na kũrĩa nja. Ya such a case, a scenario yarĩ ho when my son was in school, arĩ Kĩrũgũya, there was TB, na nĩ mũndũ ũmwe watwarĩte TB, and later, at the end of it all, kwaumire almost the half of the school yarĩ na TB. Likewise, COVID is like the same. Kwa mũhiano, thukuru wa Mwĩki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rũirũ, ũrĩa ũkoragwo na ciana itanyihĩire 4,000, nĩ kĩonereria kĩega gatagatĩ-inĩ ga thukuru ingĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kĩa ũrĩa thukuru cigũkorwo na ihinda iritũ rĩa gũtigĩrĩra ciana nĩ ciaraihanĩrĩria o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mwana ũyũ ũmwe wakorwo e mũrwaru, aingĩra thukuru ĩ, athiĩ atukane na ciana iria ingĩ, ciana no iria imwe nĩ iriganagĩrwo nĩ athire, nĩ oire karamu, nĩ oire geometry, nĩ oire anything, tũtie transmit, and at the end of the day tũkĩinũka mũrĩkora atĩrĩrĩ, kuma mwana ũmwe uma na COVID, and at the end of the day mũgũkora in the class kwĩna ciana nyingĩ. Likewise, o ũrĩa mũrimũ ũrĩa ũngĩtambanagio, noguo gũthiaga. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Thika Patrick Wainaina, nĩ morĩtie thirikari kũrũgamia kũhingũrwo gwa thukuru mweri wa kenda nginyagia mwambĩrĩrio wa mwaka wa 2021, nĩguo gũtigĩrĩra mĩtaratara yothe ya kũgitĩra ciana nĩ yarĩkĩrĩra. Mwana angĩaga gũthoma mĩeri ĩngĩ 3 rĩ, gũtirĩ handũ egũthiĩ. Ona rĩu hena mĩeri 6 matathomete. Ũguo njuge atĩrĩrĩ, reke ciana cikare mũciĩ kinya Januari. Korwo no ũnjigue, ciana cikare mũciĩ kinya Januari. Tũthiĩ ũrĩa na mbere ũrĩa corona ĩrathi curve, no tũrona every day no ĩrambata, no ĩrambata, so no tuoye time tũreke at least ĩikaikũrũke hanini nĩgetha ciana cithiĩ cukuru, but for now ciathiĩ rĩ, ti favorable. Akĩaria arĩ taũni-inĩ ya Thika, Wainaina nĩ athiĩte na mbere na kwĩra mũingĩ wĩtĩkĩre atĩ mũrimũ ũyũ ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ, na oho akaiga mũrimũ ũyũ ndũrĩ ũrakinya gathũrũ mũndũ, ũndũ ũrĩa aroria andũ gũthiĩ na mbere na kwĩmenyerera hatarĩ kũregeria kamba, nĩguo gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũnatoria bũrũri. No tũtingĩanjia na cukuru tũtigĩte kanitha, na kanitha nĩyo ĩna andũ agima. Ũguo twahingũra kanitha, tũthiĩ tũhingũrĩte ũndũ ũngĩ, tũthiĩ tũhingũrĩte ndũnyũ, na economy rĩ rĩgũthiĩ rĩcokete wega. Tũgĩkinya na kũu, tũgĩkinya nĩ ũhoro wa macukuru, maũndũ maya mothe nĩ tũmathomire na twamenya ũrĩa mathiaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngĩtwo Waithĩra wa Kĩhara.